muthenya wa kana muthenya wa muthenya kuthini wa studio uria wetagwo Martin Kamau. Martin Kamau uranjira mena kindu keru muno matuhariririe muthenya wa muthenya kundu gaikare hara ukorwo na kiuria ni gukuhe namba yake ya thimu tukiambiriria nigetha wanjie kuhura thimu kou tondu kuria kungi twakwirire ndaiguire gwatharanirwo gugithira kuria twerie hindi ngitwa gwacokire gugithara no gugithira ndakwira bwana Njoroge tonire Ngai na njira nene na tukauga muthie na mbere na kuruta wira mwega na ithuĩ tuthie na mbere kuria kunyitirira wira mwega maundu mothe mathire wega biũ na nĩ twakenirie mũno niguo yes witamburuke nĩ ndwari mũndũ rakwona rita rĩa mbere niguo yes ndĩrenda kũgeithia mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wega nĩ tondũ wa kuoya kanya gaka gũtũhe matũ maku na maitho maku twarie nawe ndagĩka igĩrĩ ithatũ na nĩ menyaga o mũthenya nĩ tuthomaga ũndũ mwerũ njĩtagwo Martin Kamau mũrũgamĩrĩri wa Farmhold Ventures Limited arĩa makoragwo mwena wa Thĩka Maisha Height harĩa third floor kana mwena wa Ruiru ndani nyũmba twĩtaga Doctors Plaza second floor na arĩa tũhũthĩraga namba hũthũ mũno ya 0704 000 333 ũmũthĩ nĩ ithuĩ twĩgũkũ Farmhold Ventures Limited tuhe ndagĩka igĩrĩ tũrunye ithatũ na nĩ tũgũkĩaria haya nĩ ndakorwo ndagweta hĩndĩ ĩyo ngĩ wĩrĩga hakwa he kũndũ watwĩrĩire yes hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga haha nĩ twaririe ũhoro wa Fadhili Garden Phase 1 harĩa twaingĩrire makutano tugaga makutano ma Mwea nĩ kũrĩ makutano ma Embu twaingĩrĩra haha ma Mwea tũkaingĩra kilomita 2 tũgĩcoka tũkĩingĩra mita 500 kuma bara Fadhili Garden Phase 1 na tukihota guthie na andu magĩũka na njĩra nene na tukikorwo tukĩninaga mũgũnda kau rĩu ũmũthĩ tũkire kwaria nĩ kĩndũ kĩngĩ ũraruguria na nĩ wega mũno hĩndĩ tũkũigua mũndũ akiuga ũndũ ta ũcio na ũgereire haha tũgakena nĩguo asante rĩu ũmũthĩ nĩkĩ wĩna kĩo ũmũthĩ ndĩna Fadhili Gardens Phase 2 no nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa andũ acio othe mokire tondũ nĩ wega gũkĩ acknowledge wa mbere Ngai nĩ atũteithirie mũno wa kerĩ andũ nĩ mokire na njĩra nene na niĩ hena ũndũ wahotire mũno he mũtumia ũmwe umĩte kũrĩa Kayole na akĩnjĩra niĩ Martin nĩ mwanduta Nairobi merĩga gũtharĩrio nyũmba coincidentally so okire mũthenya ũcio agĩũka na tũbeca tũraiguĩka tũu twaigĩtwo nyũmba gwa kahinda na akĩni challenge mũno atwĩroreire to mũthenya wa ũmũthĩ na akĩhota kwĩgwatĩra tũburoti twake twĩrĩ na as we speak nena mĩbango yake ya kwanjĩrĩria gwaka nĩgetha aume mwena wa Kayole athii Nairobi ũkũrũ wake ũkorwo ũtarĩ na mĩtangĩko tondũ mĩaka-inĩ ĩno ya ũkũrũ arabatara handũ atarĩ atinda akĩhũga goya gũkĩra njigue bara nĩgerire haha rĩu ũndũ ũcio no atũkenirie mũno na kuona andũ nĩ maratwĩhoka tondũ toro ũguo na ithuĩ twĩrĩra andũ ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩho nĩ atĩ twamerĩra nĩguo twĩkaga tareke njũrie rĩera rĩa gũkũ rĩhana atĩa rĩera rĩa makutano nĩ rĩega mũno rĩera rĩa makutano okorwo nĩ mũndũ ikaraga bũrũri ũyũ witũ wa Kenya wothe nĩ ũrĩ rĩera rĩega no kũrĩ rĩera rĩega rĩa kũrĩma indo iria ciothe tũhandaga iria twanjagĩrĩria na nyanya ũgakora kwĩna mbembe njega mũno ũgakora kwĩna mĩciri ũgakora kwĩ mboco ũgakora kwĩ ngwacĩ na no ngũmaiyĩra gathiri kamwe haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo wĩ haha nĩkĩo ndĩ haha mwena ũrĩa wa makutano ngwacĩ thikũ ici wonaga karũndo kanini gabangĩtwo ũkenderio 100 icio nĩ ngwacĩ 4 kĩa kĩrĩa ndĩrakwenderia kĩa makutano kũrĩa Fadhili Gardens kĩrĩa tũraruguria mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩiyũria kĩa kĩu kĩmwe ngwacĩ tu na nĩ wamenya wega ngwacĩ ona ndĩrabatara ũtinde ũgĩthiĩ kũmĩrorera ĩka atĩa wamĩũmbĩra tĩri wega rĩ ũthiĩ ũmĩthece rĩ na ithuĩ ũndũ ũrĩa twĩkaga nĩ tũirigaga mũgũnda witũ wega rĩ ndũmĩtiga hau thutha wa mĩeri ĩyo ĩtatũ ĩgethagwo thutha wa mĩeri 3 ũkũruta ngwacĩ ũrĩa ũtarĩ wona ũgũthiĩ kũndũ kũingĩ thaa ici itironeka iko si hot cake tondũ thikũ ici andũ nĩ marathi matiganĩte na ũhoro wa mamĩgate na andũ Kamau ciĩtaga cefe tucokerera indo cia ũndũire rĩu nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ nĩgetha tũrugũrie Fadhili Gardens Phase 2 ĩrĩa nayo rĩ it's a very exciting project nĩyo waiga no mũndũ no arĩme mũgũnda ũcio nĩyo ndaiga mũndũ no arĩme mũgũnda ũcio mĩgũnda ĩno yothe twendetie Mwea rĩ tarĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkĩhingũra Fadhili Gardens Phase 1 nĩ twateng'eririe andũ arĩa twaheaga taitũ akũrĩa twetaga Zuri Gardens nĩguo kũrĩa twarĩ nawe he atumia mahandĩte mboco na mbembe he mũtumia ainũkire na mboco ciake okĩte kwĩrorera Fadhili Garden Phase 1 nĩ ahandire kũrĩa Zuri Gardens na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ by the way thikũ ici tũtibataraga gĩcehemu kĩnene nĩgetha tũrĩme tũrabatara gwĩka smart farming na wamĩka wega
kia kiu kana igiri ni kuiganite ukorwo ukihunia andu aku na ukahota kumika commercially riu Fadhili Gardens phase 2 ndiramenya ndimiarerio horo wa riu ni phase 2 okay phase 2 turameta phase 2 tondu iriganitio na phase 1 tondu kuma hau ri uguthie kindu mita 700 kuma hari iri ingi yari no ukugerera barai hau wauma makutano barai titwo maramu wega kambuni hau kiande ithiaga kogoto riu mekite sure barai ni njega biu na itagwo mayo muthenya matigurukagiria andu rukungu riu Fadhili Gardens handu ga center getagwo Kamweli riu ndirera andu moke ndimatware kwa Mweli riu ni kwa Mweli na ihutitie main road iyo turegethite ga center kau getagwo Kamweli na ni mita 500 peke yake kuma ga center kau garetwo kwa Mweli ni ga center kanene by the way na kena thibitari dispensary mita 200 kuma mugunda witu ni ga center kena thukuru nene muno ya Kamweli primary school na secondary na riu koguo maundu mari uria tuga immediate settlement igio irataurwo wega ni Kamweli project ino twena tureta Fadhili Gardens phase 2 riu kinduta hau ndware Kamweli ri ngwendo kuriha mbeca cigana na kia kigana atia niguo mugunda ucio ni tuthimite cia 50 by 100 ni ithi na cia citu ciothe tuga ciothe si tukorwo tucirigeire wega na rugiri orio kuona kanyamu kau karathaka na hau thutha wa TV twikira rugiri tugekira gate njega na tuka make sure uguo ndirakwira ati wathii kuria wahanda kindu nduritinda ugithii kurora kana ni ciumburirio to ni tuirigeire wega turenga 50 by 100 na gisemu gia 50 by 100 tugakunengereria na bei njega muno tondu wathii kundu kuu ni ukuona ni ku develop to seriously utirakwira uthii weterere andu ni uthii makore muthii na mbere na maisha turakiendi na 690 icio ni inclusive na title deeds 690 for a 50 by 100 na ndiramenya atiriri mugunda ucio twatinda kuira ni turarikiriria kuthondeka andu makinya handu hau undu uria funny the last time toimira ha show hena andu mahuragira mundu akahota gwitwara mundu agetwara mugunda to no kapinio kumuikiria agetwara hau na gakiona uria turamwira niguo kuri na mugunda ucio turakwira atiriri ti munene koguo ndiramenya muthenya kuma muthenya wa Juma itukamega launch kamugunda kau ni tukahota gukorwo tugikanengerana gothe na twiraga mwiroreri witu na customers aitwa Farm Adventures Limited ithu tutimatengeragia tumeraga atiriri igirira deposit ucoke uke tucirie uria ici ingi tukurihana nawe woka wona mugunda ucio wa mbere tukwiraga uke wone ni tu advise andu it is very important uke wambe wone na ucoke wone maundu maria turakwira niguo rira riaku urore mbembe iri ikurite kundu kuu wone ti kundu ati kurekererie kana gutiganirie na Fadhili Gardens phase 2 uria wa misire phase 1 ndukamiss phase 2 mundu angere kwarania na inyui hena andu me thimu me office ya Ruiru ngugite twi haria Ruiru ndani second floor kana haria Thika Maisha Height third floor ungimahurira 0704 000 333 nimekorwo makiaraniria nawe nigetha umwire ni ndirenda guthii kwa Mweli muthenya ona kuma rucio no atwarwo mugunda ginya ona ko tukara officially on Saturday no wahure thimu ari servithie tondu ni ndiramenya ge guthii ihenya koguo ngimahurira 0704 000 333 ni ukorwo kinyitanira na andu akuria Farm Adventures Limited kuria ndi murugamiriri na ni megukorwo magiko guide uria ubatie gwika muthenya wa muthi koguo kitanjira mugunda ucio tareke tu ta describe rari mugunda uguo tiri ni wa red tiri ni wa muthanga tiri ni wa ihiga guko kuhana Kamweli ni pure red soil uria tuga ni red soil ni njega muno na kurima tiri wa Kamweli ni red soil ti mutukanu uria tukiuga hena wa white kumwe ni wa red ni red soil ani kodo ni mugunda utari murime ni uguthii ukore atiri it's a virgin land we no uguthii kurima we wa mbere koguo no horo ucio turauga mundu ni arenda guthii kuigithia na kurima ri no wega tumerema mugunda ucio wa urima nduri wari muringi ni uguguteithia na ni ukugia tondu mugunda virgin advantage yaguo ndukoretwo ugiitwo fertilizer riu koguo wahanda kindu giukaga wega muno koguo ni tiri mutune tiri ungi support mimera itu iria twendete gukuria
na nio twitaga mbembe mboco icio ngwaci reke wajira ni kurahandwo ngwaci na igeka wega muno mundu angigirira deposit ri no ahandage tugwaci agakiona no turamurihira hari hagi hatigarite. By the way ugukigirira deposit na ajie kuhanda ngwaci hau na thutha wa mieri 3 ri urute ngiri ciaku 50 na hau ikurihire thiri wa mweri ucio. Yes, tondu wajira ni 690 ni 690 50 by 100 ndihe deposit ya biashara tumeraga maigire deposit ya 200 no hena andu mahana atiriri arokaga kwira ndina iganai no thutha wa mieri 3 ri ngukorwo ndikitie na nikio tutiendaga kumaiganani yothe tondu mionere ya bia ni tofauti no twakwira ungioka igirire 200 eta deposit thi urimi uhandire ngwaci icio ciahota go supplement income yaku no rikie na yenya muno. Yes, haya kouri neighborhood hana atia ni ringi mundu ni riu ndona mundu thiko cia ndona aria maranjuria cira ndona makiuria atiriri ndoka guikarania nao ni kundu guikaragwo ni kundu andu angi makite kuria ni kundu guikaragwo muno tondu aigua kuma makutano ona ni handu ri uguthie maguru nginya makutano town thoko riu koguo ni kundu kwina andu aingi matukanite muno no population nene ni Gikuyu. Okay, kwina ikambe nini tondu gwiciria mwena ucio ni tauma twendagiria mwena ucio riria tuthia tuhanite kari kumatindikana hau mbere. Yes, no Gikuyu it is a great new population area nene. Haya ni kuri thitima na mai cie kundu kuu ndurathie kwanjia kwirwo ati urathie kilomita 2 urakora mugunda-ini kwina ithio tutiikirite no ni twina mibango wa kutambithia hau twikire mai mundu agakigucia gwikira ga protein gake no mai mekuo mai na thitima cimu mugunda-ini kwi thitima na tire itagwo ya atiri wino no aririe na nigetha gie na step down nigetha wikirirwo ririo kugucia wikirite mucie ni drop. Yes, ni drop. Kiuria kingi ni leasehold kana freehold? Ni freehold. Mugunda itu yothe ni freehold. Koguo kundu rikirago kerwo ugaikara ugithituragwo ni urabatara kuri new lease. Haya tajira atiriri mundu agenda kwaraniria na inywe namba ya thimu ndora araturirikania namba itu ya thimu ni 0704 000 333 0704 000 333 ungihura ikuyo thi kana yoyo kuria Ruiru ndani Doctors Plaza kana kuria twitaga mwena wa Masha Height third floor. Na ndero Njoroge ni ndathire nginya mwena ucio wa Kamweri na ku kwa mweri ni vio nginyagia riera ni riega uni kingoria kamutini kuruto kia ndutu. Yes, kugo kiria riera riaku ni riega fio mundu ikorwo ringi na muciari na gukugo kundu kwina heho wende guthamiria muciari handu kumwakira ni kumutwara. Alafu another thing kiria gitumite gukorwo na kugurwo na kwa na ihenya muno ni undu wa bare no twitaga marua keno marua bare yo ni iragwo na rate nene muno. Actually rithu tumaga haha Thika hatiri handu turakorwa ngari ikihuthira bare ino igitungana tondu nginya haria makutano ciere bara icio ciere ni njeki atia ni ndiku na bara iyo githie kurika kundu kuria guothe guko kuhana hot cake tondu noguo turario horo wa kilomita 2 kuma hau na bypass ungirora bypass ino twitaga Eastern bypass yateithirie kundu kuingi muno ajos katugura ni undu wa bypass na ni kilomita nyingi muno. Koguo maundu ma uthi wa na mbere ma thirikari ni maundu mena bata muno. Haya hekire ndona gikiurio he mundu ranjira atirita ndananyitana mbeo yanyu ya thimu wega sorry ndukamake pole na baito ya thimu ni 0704 tumai twa gukunda ni tumai gukunda ni getha riri ndikana thini wa studio ko thini wa studio na mundu ogwitwo Martin Kamau ni wa Farmhold Ventures na turaririo horo wa mugunda na rugua aratwenderia kuria kundu gwitwo Kamweri na Kamweri ni kuria kundu gwitwo munore wa makutano na reke ambia gikuria tumai ni getha tugethi na mbere tukirora uhoro cio wa mugunda ndona ndumiriri nyingi muno rathi na mbere na gutuma namba ya SMS ni ya Jera no reke nyambe thome ndumiriri ya murathi na mbere gutuma ku thini wa studio geithia Martin no mwire ni tukenete muno ni uguo oigaga ati mitambo-ini niguo kuri ni nyonete uguo niguo kuri kuria Kivandini Pema Gardens ni mundu gurite kuria Pema Gardens witagwo Pastor Mbogwa ona akianjira ni akenete muno. Haya mundu giakacoka kanjira ati geithia Martin muno mwire ni twakena muno ni tuikarite hana getha tuthikiririe na tuigue uria wothe ekuga ndungu cia no aikuria tumai mundu gwitwo Martin riu no igwa wi sawa ndukamake muno maundu mokaga rimwe na mundu nathiaga kwanja tari hindi njiriga gukorwo hangi getha na ndu ndungika
ni it's a natural ndagakumakie riu sawa riu ndi sawa he mundu Wanjira ni aragurite Pema Gardens so thon tuguthi kuria mona matutu no ne atia no tabecoke haria Wanjira kuria mundu no aigithie na kugura na go speculate na gwaka yes maundu ma matatu ni ukugura mundu immediate urenda gwaka immediately ni gwaka na mundu urenda kuigithia ngithomire Proverbs 6 verse 6 yuga turore thigiriri toni uria behavior ndire mumiathi ndire munene no ni hotaga kumenya atiriri hindi ya urugari ri ni kuigithia kanyamu kana hindi ya ngaragu ni kahuta riu hindi no icingi ireka atiri thigiriri ndekoragwo na ki na thina acha tondu ni hotaga kumenya kahinda gaka ndina kanyamu ri ni nguhithia niguo na waigua Proverbs yuga atia na ndire mundu munene gutiri mundu umiroraga gutiri mumiathi niguo na riu maita maingi hindi ya investors mendaga kuririria urona atia ngurekea akoraga mundu ungi utari na desire ya riri ya investment akamonithia atiriri uragura giaki ni ndanyita yes na no wega muno ni ndona wakamira tutono tugucoka kuria mwena ucio wa Fadhili Garden phase 2 ri ndona mundu ucio wagweta Pema Gardens kuria mwena wa Matu Kivandini ndona tuhutie no kura ni tutigitie tu bro tunini phase 2 Pema Gardens tuga haria hetagwo ugukinya Matu ni county Machakos yes na niyo town ya keri nene kuria Machakos county efaraini itago Kivandini Masinga bypass we faraini ya Kivandini Masinga bypass ukaingira mita 50 ugakinya Pema Gardens phase 2 na mugunda ucio turaoneana na thogora munini muno wa 250 yo ni inclusive of title ithe tukwira twagwitia mbeca icio tutigugwitia ingi ati ukahe angandware hire stamp duty koguo hena mbeca ciothe nginya cia thirikari hau na mugunda ucio ni twendirie phase 1 igithira iyo ni 2 na niyo uraigua pastor Boga mokire mekure mwena wa Kamwangi na magito promote na njira nene koguo ungihura thimu ya 0704 00033 ni ukorwo kinyitanira na andu akuria gwito Farmhold Ventures Limited mwire urenda Pema Gardens hena kamugunda kangi ke hau rugongo hanini Masinga town tugetaga Meadows Masinga Meadows phase 1 hena tufuroti very interesting na town ni kau ka Masinga ri town ya Masinga ni nene turakanengerana na ngirima na meri ma 50 na koge center-ini ya Masinga na Masinga it's quite ni town kanene you can ukinyeta ko dikinyete Masinga na ndire gocera miene yo ndire gocera Masinga de tigitwo ne matuna hanene kuringana na wari wa town na ni town kiega muno no nyende mundu weciragia Masinga kwina vocational training college itumite kugie na kiria kinene muno kia demand ya nyumba ya arutwo aguikara hostels kau ni handu ungithie na wake tu hostels kuria Masinga town ungihura andu a office thimu iyo ya 0704 00033 mwire ni ukwenda kau ka Masinga Meadows phase 1 na ni ukori saverwo nigetha ukorwo ugitwarwo kuma rucio nginya muthenya tutwaranaga muthenya ni ndikanagirwo ni kuga uguo kau Masinga kau mwena wa Matu we urenda Meadows kana urenda Pema ni ugutengerio na wone ko ni mwena wa Matu Kenya wahe maundu meri wahe Masinga na wahe Pema ni besigana Pema ne turamendio undu umwe 250 okay na twendia Meadows phase 1 toga no 250 kuni mwena wa Masinga kutimatu ni ugukorwo umite Matu no county ya Machakos Wanjira ino Pema ri kiria Masinga town thiini ino tureta Meadows Masinga Meadows ga town kau thiini urakinya Masinga town uka divert ga farake hau on your left mundu handu na mundu agitwara na ugakora ihutitie gibara kiu main na ni ukuona tunyumba tu uria twakitwo uguo turi gohoro wa gwaka hostels tondu twina demand nene muno kuri mwena wa Masinga so na tondu andu itu ni igithia ri hau hena opportunity njega muno Tanjira Pema ni kingi kanako kana ga project ya Pema ni kingi kanayo Pema no eke speculation Pema no urime na Pema no wake immediate tuga immediate settlement tondu ni hega uguo haria ha Masinga Meadows ndirakwira ni ga town thiini riu hau no maita maingi ndi kwira mundu athi arime hau no ngwirire thio invest na to hostels
na nĩ ũkuona andũ handũ harĩkũ o nĩ ndwa nginya vocational training ĩyo ya vocational training ĩrĩa Masinga. Yes, haya kogo nĩ kũni wa speculation tucokie kwa mweri andũ ndĩrona makĩũria ndĩrona andũ aingĩ mothe makĩũria tucokie kwa mweri kwa mweri ndauga atĩrĩrĩ hau nĩ handũ ĩno offer price ĩno tũramanengerea 690 ũngĩũrĩrĩria in the neighborhood nĩ ũgũkora no ĩgwe dispensary across the road hau tũrĩ mukiro ũyũ ũngĩ nĩ dispensary kilomita cigana kuma Ramini ũkũingĩra 1.3 kilometers o handũ hanini ũgereire bara njega mũno ũkinye rĩu hau nĩgetha ũcoke wone dispensary ũkinye mũgũnda witũ ũyũ twĩreta Fadhili Gardens phase 2 kuma hau mita 20 ĩyo dispensary 20 meters from there kuma hau mita kĩndũ around 100 meters ĩyo Kamweri shopping center nĩkĩo ndakwĩra it is a very interesting project na you cannot go wrong with that okorwo nĩ investment wetagĩrĩra ũkauga niĩ njĩtagĩrĩra mahingũre karĩa ngũiguage center-inĩ ĩyo Meadows phase 1 nĩ harĩa Masinga neno ĩngĩ tũreta Fadhili Garden phase 2 Kamweri 690 hũra thimũ ĩyo ya 0704 000 333 merendera farmhood mũndũ arĩ kwa Mweri nĩ kũrĩ hina na mũbango wa gwakwo kana mũndũ nĩ wagũra kwĩyakĩra ũrĩa kwenda kana gũtirĩ kuna wagũra ithuĩ tũtiĩkaga control development twendaga mũndũ ake kũringana na ũhoti wake nĩguo yes no rĩu kũringana na andũ nona kũringana na bei nĩwe gũtwara kĩrathi fulani wathiĩ kwa 700 acio nĩ andũ merevo ihana kaigana-inĩ twagũtwara gwa 250 ũkoraga nao andũ acio mena kĩrĩa hinya ũthiĩte kora iganana rĩu ũkoraga megwaka standard ĩthiĩte kũhanana na kũrĩa twauga atĩrĩ okorwo ũrenda gũthamĩra kuo wake tondũ nĩ tũrauga umaga hau kuma Makutano niĩ nginya Ruiru hũthĩra ndagĩka 40 ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ ekũruta Nairobi nake mũciĩ na arainuka gwake na covid nĩ atũbundithirie nĩ wega ũgakorwo na gwaku haya ta mũria atĩrĩrĩ mũndũ angĩremwo nĩ kũrĩ harĩ gũthiaga atĩa tondũ mũno aremererwo mũndũ angĩremererwo gũthiaga atĩa mũndũ angĩremererwo nĩ kũrĩ harĩ tondũ nĩ maũndũ monekaga rĩ nĩ tũkorwo na option igĩrĩ wa mbere tũgagũcenjeria harĩa rĩngĩ mbeca ciaku ikinyĩte ĩto twĩna mĩgũnda ĩna bei ĩtiganĩte ona hakĩrĩ kagĩte itagwetete ũhoro wako ke Masinga no nĩ ũkũingĩra kilomita 4 kuma hau tũneana na 150 ona kono hũre thimũ uge nĩ ndĩrenda Neema Gardens phase 1 ya 150 ĩyo nayo ĩ Masinga no nĩ ũkũingĩra kilomita 4 kuma Masinga town rĩu twĩkaga atĩrĩrĩ tũgagũcenjeria ũngĩkorwo akinyĩtie 200 no ũrendaga ya 250 rĩ tũtigũcenjerie tũkũne ya 150 harĩ hoti waku wakinya na tũgũcokerie 50 option ĩyo ĩngĩ of tũtiencourageaga mũndũ mũno atĩ rĩu anyitwo nĩ thĩna ateng'ere agakauge nengere refund nĩ harĩ marũa wĩihũragia ũkauga ũcokerio mbeca na ithuĩ tũgagĩkĩra on sale tukauga tugakĩendia tondũ rĩngĩ nĩ tũrĩkĩtie kwendia kũndũ kũu hakĩoneka mũndũ rĩ tũkendia tũgakũrefund no nĩ ũkoragwo ũiyũrĩtie marũa no na nĩ ikoragwo captured thĩinĩ wa agreement itũ ũrĩa hagũthiĩ thutha wa mũndũ kũremererwo nĩ kũrĩha o nĩ harĩ mĩtaratara ĩrĩa nĩ harĩ mĩtaratara ndona atĩrĩrĩ mũndũ ena 150 mwena kĩndũ gĩake ena 250 twina kindu giake ena 700 matatũ ma 690 twina kindu giake murona atia kohana atia mathafu mahana atia kimuhuko kuringana na murona nginya rĩera rĩhana thaa ici kimuhuko reke andu mahana atia gwa kaida gaka andu ti ya hinyĩrĩrĩku correct no okũrĩ no hinyĩrĩrĩku kũrĩ ona andu Ngai aririkanĩte ndirikana hĩndĩ ya covid kwĩ hĩndĩ andu mainaga thĩna mũno no kũrĩ andu momokire hĩndĩ ĩyo gũtarĩ na mawĩra marathio rĩu njugaga atĩrĩrĩ kahinda gaitũ gatikinyanagĩra hĩndĩ ĩmwe kũrĩ ũrarĩra ũmũthĩ na nĩ harĩ ũratheka tondũ mũtũrĩre nĩguo ũkoragwo kĩhana angĩkorwo wĩ mũthenya wa ũmũthĩ wĩna kanyamũ rĩ tiga gũthikĩrĩria acio angĩ marauga gũtirĩ tondũ nĩ season yaku ya gũkorwo na kanyamũ ga kũigithia weteng'era Farmhood Ventures Limited kana hore 0704000333 we wĩigithie to we nĩ gĩtiribũ gĩaku gĩa bũthi nĩgetha gĩake nakĩo gĩakinya we gĩaku gĩahota gũkorwo nĩ kĩrĩa kĩa ng'aragu rĩu rĩ mũkaina rũmwe no wendo ũhĩgire hĩndĩ ya warĩ na kanyamũ ũgĩka ta thigiriri ũkĩhithĩria kanyamũ koguo ingiuga atĩrĩrĩ nĩ kũritũkĩ biacara thaa ici no kũrĩ ona andũ gũtaritũhĩire na nĩ ndauga atĩrĩrĩ ũbatiĩ kũigithia kahinda gothe haya ta njĩra atĩrĩ Neema rĩ Masinga ũramĩtatia Masinga Meadows rĩ na Neema na Pema rĩ mũndũ aruta deposit yake kũrĩa mwena wa Meadows phase 1 tugawĩgire 100,000 deposit ya 100,000 balance ũke twarĩrĩrie
kuria konge tureta nema tugakwira ukawigirire na 50,000 card balance gaka kagitwariririe kuria mwena wa Fadhili Gardens phase 2 turakwira ukana 100,000 meri ukatwariririe mbeca ici ingi tukuri hatia uria wina ciothe ukorehe ciothe wigire mugunda wanjiririe ku develop koguo ni twitikiragia customers aitu moke tugie na kwaraniria nigetha maundu mothe magathii na mbere wega niki andu maracaria thiko ici mwa customer ile iroka ri niki kingi iramwira niki kingi iraigwa kiuga ithuĩ tũkorwo mwena kena nĩ tũngĩakena tarĩu ithuĩ tũregeire mwena ũrĩa wa makutano tondũ andũ nĩ marauga niĩ ndĩrenda handũ ingĩaka na nĩme na nĩkĩo tũrauga twĩna Fadhili Gardens tondũ ona kĩaya kĩu ũngĩkĩhũthĩra wega nĩ ũgwaka nyũmba yaku hau na ũrĩme na ndĩrauga moke mone ona neighborhood ĩrĩa ĩ hau wone ũrĩa andũ mekĩte farming njega na rĩu koguo andũ nĩ marenda mũno handũ mũndũ agĩka naho ũndũ to kugura ringi haikare atia haikare uguo akorwo hena returns na nikio njukire na idea ya riri mundu ni okiarime hake wega ni okiumbeke ngwate amehe meri iyo koguo mwaka umwe agethe maita maigana maita mana na kindu kingi ni andu magikorwo megikundi andu magikorwo megikundi mukitagati ya andu taru ni cigetwe kiama tukoragwo tungika atia tukenda kugura mugunda kwanyu actually customer base itu nene ni ikundi self help group atumia ni matunyithirire na njira nene muno ithu tutimenya kuria maumaga ni moka na njira nene muno ikundi na riu tugaga atiriri kamuingi koyaga ndiri na riu muri atumia ri kana muri anake ri muri ayuthi ri kana muri athuri munyitanite ri no muigire kanyamu no ria twika ni tuheanaga discount ni undu aria makigura me hamwe tondu matiguraga kamwe ni twiraga ikundi ciuke kana makihure thimo uguo turauga 0704 00033 nigetha twariririe tondu marenda kanyamu kanene ri tukumarihia atia na balance yao mekuri hati kona no manengere metinangerie o enyewe ona no tumanengere metinangerie it is an option kana tukamanengere gikigima na tukamahe surveyor magayanio kuringana na uria maigana yes tatu tigo turi andu atatu na twagura 50 by 100 igiri no tukimenyera tugwiferegenya mundu ahote kuona ha kurekia kamjengo gake mundu ahote kugia na portion gake ina ni wega ndu ikai yuga atiriri iguru ni gwakwa no gukuthi agatutigira ithuĩ tutaware itago dominion nginyaga twita ni atuheire dominion aya hekire ke ngidona gikiurio na kiurio iki nikigiaga andu muno inye mundu arikia kuriha mugunda taito yake koragwo i hau hatiri ndu atikindu ithuĩ gati karugano twenda kuhe mundu tari Fadhili Gardens turakwira thutha wa mieri 3 those are 90 days na ni iria cia githirikari twike transfer into your name ungiuka kuria gwitu nie njikaraga office ndiraga ndungiuka no ngorirwo ni nguthiite gwetha mugunda kana ni ngutwarite andu marindi na tutika ni ona ndithia na security ndirehitha na nikiona andu ni moende inoro riu ko ni mundu rehitha hari ari aramenya oi we ukora manjetereire ithuĩ ni twikaga atiriri twakwirira na nikio teithitie Farmhood Ventures Limited twakwirira taito yaku tugukunengererio ithuĩ niguo twikaga koguo woka Farmhood Ventures Limited ithuĩ nĩ tũgũtaragĩria nginya harĩa kĩrĩa gĩkinyĩte process ikinyĩte ha tondu he no ndumwe andu ningi mariganagirwo ingicererwo na wiki imwe ngwire registrar ndana saina kwina mundu utekuona karima ukore registrar ni athire no riu twakwira ni mieri 3 tukao ringi tubactite in haha ona hangikorwo hena kadiri kanini ino no iku ni gukorwo yaima koguo ithuĩ taito did tuga nikio kindu kiria kinene gituteithitie ona gukinya haha customers aige aitu ni referrals na referrals umagia na njira iriku tondu ni uhingĩirie mundu akena akurehere muratawe akurehere family yake twi andu a diaspora ithuĩ tutire twahota guthii US tuthiagira mitambo-ini kana through our customers aria mena relatives US UK Germany koguothe magatwara word of mouth ati turari Farmhood Ventures Limited na ni matwikire 1 2 3 na thutha wa gukena ri ukagia na referrals na iyo niyo iteithagia biashara na njira nene koguo andu acio mambe mahure 0704 00033 mauge ona ithuĩ twi diaspora no muchati hau WhatsApp ni turenda Fadhili Gardens phase 2 kana ni turenda Masinga Meadows phase 1 kana ni turenda Pema Gardens kana Neema Gardens ciothe ni ukwaririo ni mundu ucio we office na 0704 00033 Tareke Julia kiuria kingi ndona gikiurio haha koguo marihi ma ndari he no wajira iyo Fadhili phase 2 ni 690 hatiri kindu kingi ukacoka kunjitia ya taito hatiri kindu kingi no kiukanjitia ngagwitia pini
passport tubica iti passport ni ya guthie nja tubica tutatu no coke uhe ID photocopy icio ni iria ni indo cia thirikari na ni nyumuthiagira mundu bondi koguo ndigatinda guthira bondi koguo ndugati we gutiga wa saina nyamu ciaku cia transfer koguo ndugutinda ugirwo uka urehe pin ukariu ningi anga wiki atia ukathi bondi maundu mau mothe ni ithuĩ tugwikira mathaa maitũ nĩ gũthira marathira ndenda gũkũhe ndagĩka ĩmwe ũtũririkanie project iria mwĩ nacio na ũgĩtĩre mwĩroreri waku na mwĩgithia waku mega wanjĩrĩte mega site visit yes na ndagĩka ici citũ nĩ iteng'eraga mũno yule tolekaga tabakaru ito niguo ona ciathira ona ciathira ndarigo akire kwambia turambia asa nĩ tondũ wĩna content na nĩ wĩna kĩndũ ũrendia kĩega nĩkĩo ngwĩciria ũguo arĩria mwĩroreri ũmũririkanie indo icio twarĩrĩria no mwĩtĩre site visit nĩ ngwenda kwĩra twĩna Fadhili Gardens phase 2 tũrarĩ na phase 1 na tũgĩũka haha na tũkĩmwĩtĩra mũgĩũka na njĩra nene Ngai amũrathime rĩu twĩ phase 2 ĩrĩa nayo tũkarugũria mũthenya wa Saturday nĩtũgwĩtĩra ugoka tuthie haria gwĩtagwo Kamweri na nĩkĩo ndĩrauga Farmhold Ventures Limited ugoka njume ũtware kwa Mweri na nĩ haria makutano ma Mwea nĩ kilomita 3 kuma hau makutano ma Mwea ukinye hau mũgũnda ũrĩ na nĩ ndĩramenya woka nĩ ũkegira gĩcunjĩ gĩaku gĩa 50 by 100 ĩrĩa tũranena na 690 tugakwĩra ũrute deposit icio ingĩ ũke twarĩrĩrie ũkũrĩha na kahinda kaigana atĩa ukihora 0704 000 ni ukorwo kinyitanira na andu acio me office twina kundu gwetagwo Pema Gardens phase 2 na we haria matu mwena wa Masinga ungihora thimu uge ni ndirenda Masinga twina Masinga Meadows phase 1 icio ciere ciraima na thogora wa 250 kuu ni mwena wa matu na ni tuonete hype iria koretwo uhoro wa mwena uria wa matu iria ikuria Machakos County ungihora thimu uge ni ndirenda Pema Gardens phase 1 twina 50 by 100 na ungihora ya Masinga ni 50 by 100 bado na 250 kana Pema Gardens iria tugire ni ina hau thĩinĩ wa kilomita 4 na tũramenyana na 150 ungihora 0704 000 no korwo kinyitanira na andu me kuria wabici ngirĩkĩrĩria haria Malindi ni turi Malindi by the way no itutuga haria Maleleni Marereni nĩ gacenta gebara-inĩ ya along Malindi Lamu highway no nĩ ndagĩka 25 kuma Malindi town ukinya hau Marereni twina mũgũnda ũhutĩtie bara ya iyo Lamu Malindi ucio twendagia 50 by 100 tugakwenderia na 200 na ũngĩenda quarters tuingira kilomita 2 kuma bara iyo ya Lamu Malindi highway twakwenderia na ciringi 120 inclusive of title deeds koguo ungihora thimu ya 0704 000 ni uko kiarania na andu aria me office umere ni urenda either Fadhili Gardens, Neema Gardens, Pema Gardens kana Neema Gardens ya na Masinga Meadows phase 1 Farmhold Ventures Limited tuga guiding you to own. Thank you very much. Yes. Tumana mudogo gwitwo Martin Kamau ni MD wa kundu gwitwo Farmhold Ventures no guturugamirire kana tumana umemerekia murihire ndeka icio 30 ciathira kahida aka ndenda gutiga moko-ini ma mundu gwitwo Kamau Akang'ethe me ukorwo makire na mbunge wa guku starehe ni hakianda guku gwitagwo Kilimani na mukorwo mukiarĩrĩria maundu megiĩ uhoro wa ũteti na ũtongoria o ũndũ ũmwe tũtũikagia maitho maitũ kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa gũkorwo na gũgĩcirĩrwo maundu megiĩ uhoro wa watho wa kĩgĩna kana uhoro wa budget gũkorwo gĩcirĩrwo mũthenya ũmũthĩ kũu nĩ maundu megũkorwo makĩrũmĩrĩrwo na njĩra nene mũno nĩ andĩkĩtwo mohoro koguo Kamau Akang'ethe tiga gũikara harayu ukamwĩna mwago nĩgetha mũgĩtindĩke hau hangĩ niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji.